Nĩ kĩeha na kĩmako kĩrĩa kĩhumbire mothiũ ma ambunge thĩinĩ wa gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ thutha wa Harun Mwangi gũtarĩria ũrĩa wagi wa ũigĩrĩrĩki wa marĩgĩtarĩ thibitarĩ-inĩ wa Karatina kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ wacũngĩrĩirie mũtumia wake gũtinio nyondo ĩmwe. Bwana Mwangi, tutakuongelesha. Ona harĩa Wakahĩ oĩkaine na kwĩyũmia, Mwangi ndangĩhotire kũhitha kĩgirĩko gĩake agĩtarĩria ũrĩa mũtumia wake Rosemary Wangũ athire gwetha motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ ĩno thutha wa kũgĩa na thundo nini nyondo-inĩ yake na thutha wa ithimi itiganĩte thibitarĩ ũyũ ũgĩkinyanĩria no mũhaka athĩnjwo gũkĩrĩkana ũrĩa wamũthĩnjire ndakinyanĩirie ikĩro kuona arĩ o mũrutwo. Cianina ndagĩka 15 mũtumia wakwa akĩrĩra mũno na akiuga mbu nginya ndagĩtarĩ ũcio agĩcokia manyama marĩa tondũ augaga aiguaga ta aramũgucia nyama nginya mĩkiha na nyondo ĩno ĩngĩ na ndagĩtarĩ ũcio agĩcokia nyama iria na kũu akĩhanyũka naguo cia theatre gũthiĩ gwĩta ndagĩtarĩ arĩa angĩ. Kuma thĩnjwo bamĩrĩ ĩno ndĩigana kũhũmũka rĩngĩ kuona thũkangĩtio nyondo yothe na rĩrĩa atuire itua rĩa gwetha ũteithio makĩria kũrĩa maumĩrĩire nĩ thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta na haha gĩthiũrũrĩ kĩngĩ gĩkeyumĩria kĩũrĩa marĩgĩtarĩ a Kenyatta mambirie kũmũtũma thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe. Ndagĩtarĩ a Kenyatta nĩ mamũtũma agathĩnjĩrwo Coptic. Koguo tũroria atĩrĩ, nĩ atĩ Kenyatta gũtirĩ na theatre ya gũthĩnjanĩrwo ĩ, kana nĩkĩ gwathiaga na mbere? Mbica ici na iria gũkuĩte ta wĩira wa gũtemania mbere ya kamĩtĩ ĩno ikĩonania ũrĩa mũtumia wake atariĩ akiuga ũmũthĩ ũyũ ona nĩ mwĩhĩre makĩria. Akoretwo ena thĩna mũingĩ tondũ ona nĩ mũrwaru mũno ona ndangĩmenya rĩu tondũ kuma 2016 nĩ tũkoretwo na thĩna mũingĩ kũmũtwara thibitarĩ ngũrani ngũrani. Ũraigua rĩngĩ ta nurses meragwo ma apply license online. Koguo kana mwaka mũgima we ndũthondekanĩte kana ndũkoretwo handũ, hatirĩ na checks and balances na ngwĩciria tũkwenda tũrore mũno. Rũgano rũrũ ruothe rũgĩcora mbica ya gĩkombe kĩa ruo kĩrĩa Akenya aingĩ makoretwo makĩnyuĩra. Kamĩtĩ ĩno rĩu ĩkiuga nĩ kwambĩka ũthuthuria mbaranginyo nĩguo gũthuthuria ndeto ĩno. Twĩ ta kamĩtĩ wa mbere nĩ tũkwamba gwĩta marĩgĩtarĩ macio mothe kuma ũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ ya Karatina, ndagĩtarĩ arĩa angĩ ona me thibitarĩ kĩũmbe arĩa mahutanire na mũtumia ũcio tondũ he results iria maheanire, acio othe nĩguo tũmenye harĩa thĩna wambĩrĩirie. Ona gũtuĩka mahĩtia marĩa meyumĩririe matingĩthondekeka, mwĩhoko wa Mwangi nĩ atĩ kĩhoto nĩ gĩkũrũgama na ũma wa ũrĩa gwathire na mbere no ũkeyumĩria mũthenya wa mĩthenya. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Okay.